Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa irio kũrĩ bamĩrĩ itanyihĩire 50 iria ciĩrĩga gũtigwo itarĩ na wũikaro itũra-inĩ rĩa Kongoni thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ mwaki, nĩrĩo abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtino na mogwati kauntĩ-inĩ ya Nakuru Anne Njenga anĩrĩire mũbango ũyũ wa kũhũthia mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na mĩtino ya mĩaki. Na nĩ twĩharĩirie biũ gwaka fire stations in all our municipalities. Mwaka ũyũ kwĩna budget ya Naivasha, nĩ tũrathondeka fire station itũ, nĩ tũramĩthondeka in a big way, na Moro mena budget. Icio ingĩ ciatuĩka municipality nĩ tũkũgeria kũrehe andũ ona gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũhote gwaka fire stations na tũrehe fire engines nyingĩ, na ũguo nĩ tũgũteithia andũ a Nakuru mũno. Arĩa matigirwo matarĩ na wũikaro mũtino-inĩ ũcio wa kiumia gĩthiru maracora mbica ya gĩtangĩko kĩrĩa gĩtũngaga arĩa morwo nĩ mĩciĩ yao rĩrĩa mwaki wahobanĩria cikaro na waga kũng'etherwo na ihenya ũtanacũngĩrĩria hathara. Nyũmba nĩ ciahĩire ciothe na rĩu tũtirĩ na nginya handũ tũkwanjia. No tũhoe thirikari kumania na haha rĩu no magĩtũnyitĩrĩre nĩ ũndũ wa gwaka nyũmba ici tũraikaraga nĩgetha tũgĩcoke kuo, tondũ rĩu kwanjia kũrĩha nyũmba indo citũ ciothe nĩ ihĩte, gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo. Mangĩtũteithia twakĩrwo no tũhote gũcokereria mĩtũrĩre kama kawaida, tondũ nĩ tũrarutagĩra tũbiacara haha, rĩu gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo. Mĩtino ya mĩaki, mĩaraho ya maĩ ma mbura na mĩtino ya andũ kũgũthwo nĩ ngwa nĩ gatagatĩ ka mĩtino ĩrĩa rũhonge rũrũ rwandĩkithagia hakuhĩ o mũthenya thĩinĩ wa kaunti ĩno. Waki wa ceceni icio cia mĩaki ũgĩtanywo kũnyihia hathara yumanĩte na mĩtino ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Kuambia munakumbuka watu wa area.